arogoshwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Muthenya mweru Ngai atuhete. Niguo tuke igongona-inĩ rĩake tũmũgoce na tũmwambararie. Reke itwanjĩrĩrie gĩthomo gitu na mahoya. Ngai mũthingu nĩ twoka mbere yaku rũcinĩ rwa mũthĩ, tukenda gũkwambararia na gũkũgoca. Tukenda kuga atĩ ũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, amũkĩra ngumo na ũgoci. Thengio nĩ ũndũ wa gũtũrũngania haha kĩgongona-inĩ gĩaku, twakũhoya atĩ maũndũ mothe magwĩkĩka haha, ngumo na ũgoci cirogũcokerera. Ambĩrĩria na ithuĩ no twĩke kĩrĩkĩrĩro gitu. Twakugoca na twakwambararia. In the name of Jesus Christ we do pray and believe. Amen. Nĩtũkwanjia gĩthomo gitu na kũina rwĩmbo namba 2 he nyũmba njega thĩinĩ wa andũ. Nionire kĩrĩndĩ gĩake ũrĩa mawĩko make mena hinya na gũkihe magai marĩa marĩ ma ndũrĩrĩ. Mawĩko ma moko make nĩ maũndũ mama na makĩhoto, mataro make mothe no marĩa mehokeku. Nĩ kũrũmio marũmĩtio kinya tene na tene, na gũtuo matũĩtwo na maona ũrũngĩrĩru. Nĩakinyirie kĩrĩndĩ gĩake ũkũri, kĩrĩkanĩro gĩake agĩgĩkĩra watho gũtuĩke kĩa mĩndĩ na mĩndĩ. Rĩtwa rĩake nĩrĩamũrwo na ningĩ nĩrĩa gwĩtigĩrio. Yeah. Amen, amen, amen. Tũgũita gĩkundi gĩa praise and worship matũtware hau. Hallelujah. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amen. Hũrĩrai Ngai rũhĩ tondũ nĩatũhotithĩtie gũkorwo twĩ gũkũ. Hallelujah.
rĩtwa rĩaku mũnene wa nene nĩ tondũ wĩ Ngai igũrũ rĩa ngai ciothe ĩra Ngai ũndũ mwĩre nĩ wega nĩ tondũ wa tha ciake mwĩre tu nĩ ũtugi wake na tha ciake nyingĩ citũmĩte wone ona nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Just give thanks to the Lord. Just worship him in any way. Tumara kanua gaku wĩre Jesũ nĩ wega no mwĩre nĩ Ngai mahinda-inĩ me mothe ũmwĩre nĩ Ngai na nĩ agĩrĩire na gũtirĩ Ngai ũngĩ wagĩrĩire take we noke tu mwĩgitwo witũ na noke tu kĩĩrĩgĩrĩro gitũ. Just speak a word to the Lord. Mũgwetere ũndũ na nĩ akũigua nĩ tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku na gũtirĩ Ngai ũngĩ wagĩrĩire take. Twagoca rĩtwa rĩaku Ngai. Praise the Lord. Worship the Lord. Ngai we wama Ngai we wama
and amen. Ugo niguo tuga gatũrũme ka mũciĩ wa matu-inĩ. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũtirĩ na ũndũ ũngĩ twarehe kĩgongona-inĩ gĩaku o tiga tu kuuga nĩ wega Ngai, ona gũtwarahũra na gũtuonia mũthenya ũyũ mwega, mũthamaki mwega. Ithuĩ tũiga nĩ wega Ngai, na nĩ wega mũnene wa nene. Thengio Ngai ona nĩ ũndũ wa maũndũ manene ũgwĩka. Thengio Ngai nĩ ũndũ wa hinya waku. Thengio Ngai nĩ ũndũ kũringa ciama na morirũ cionekane Ngai. Thengio Ngai ona maũritũ-inĩ marĩa tũrĩ. We are saying thank you God. Thengio Ngai nĩ wega tondũ wa ũnene waku. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai wĩ mwĩhokeku. We thank you God. Nĩ twagũcokeria ngatho. Amũkĩra ngatho ici citũ Ngai. Nĩ wagĩrĩire nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ mũnene na mũtugi tawe. Rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩtũũgĩrĩtio igũrũ mũno. Watũũraga ũgocetwo mĩndĩ na mĩndĩ. Ngai mũnene wa nene. Twanyitana Ngai o hamwe na mbũtũ yothe ya matu-inĩ. Tũkiuga nĩ wega na gũthera nĩ we Ngai. Wetũũgĩrĩtio igũrũ mũno. We wambarĩrĩtio igũrũ rĩa Ngai ciothe Ngai. Iria twanaciona gũkũ thĩ na kũrĩa guothe Ngai cianenda gũthamaka gatũrũme ka mũciĩ wa matu-inĩ. We nowe tũĩ Ngai wĩ mũnene. Father, receive all the honor. Receive all the adoration, mighty God, Redeemer Lord. Seated on the highest throne above all, Lord, Redeemer God. We thank you this morning. Twagoca rĩĩtwa rĩaku. Nĩ twarĩnyiihĩria gatũrũme ka mũciĩ wa matu-inĩ. Nĩ tondũ na matitherũ wĩ Ngai. Wĩ mwĩhokeku. Na gũtirĩ Ngai ũngĩ mwĩhokeku tawe Ngai. Toka kũrĩha tu wega waku na ũtugi waku gatũrũme ka mũciĩ wa matu-inĩ. Kuma tũrĩ anini nginya rĩu ũguo tũigana Ngai. Twaraha tu ũtugi waku. Twenda tu kũgwa moko-inĩ maku Ngai. Na kwĩhatha tu na kũrĩwe gatũrũme ka mũciĩ wa matu-inĩ. Nĩ ũndũ wa tha na wĩhokeku waku Ngai. Nĩ tondũ na matitherũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhiana tawe. Twanyiha mũno nyarĩ-inĩ ciaku Ngai. Rũcinĩ rũrũ rwega rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgĩkũhoya mũthamaki mwega. Ũtũteithie Ngai. Tondũ tũkire nyũmba ĩno yaku Ngai. Tũihũrĩtwo nĩ ngoro. Cinitũhĩte mũno Ngai. Tũkĩenda kwĩitũrũra na kũrĩwe gatũrũme ka mũciĩ wa matu-inĩ. No ĩndĩ mũthamaki mwega. Wĩhia witũ ndũngĩtũma twĩtĩkĩrĩke kĩgongona-inĩ gĩaku. Wĩhia witũ Ngai ũgatũma Ngai mũnene wa nene ngoro citũ cikomagara na kũrĩwe gatũrũme ka mũciĩ wa matu-inĩ. Nĩkĩo Ngai nĩ tũgũũka mbere-inĩ yaku. Tũkũhoya mũnene wa nene na tondũ nĩ wĩiguaga andũ aku. Tondũ nĩ ũhingagia gatũrũme ka mũciĩ wa matu-inĩ. Na tondũ Ngai nĩ wĩkaga maũndũ manene. Githĩ kiugo gĩaku gĩtiugaga Ngai atĩ mwana ndangĩkũhoya mũgate mũhe ihiga. Nĩkĩo Ngai tũũka kĩgongona-inĩ gĩaku rũcinĩ rũrũ. Twĩkũhoya Ngai korwo no wĩtĩkĩre Ngai twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku rũcinĩ rũrũ rwega. Wĩtĩkĩre tu Ngai gũtuohera mehia maitũ Ngai. O mũndũ na rita rĩake gatũrũme ka mũciĩ wa matu-inĩ. Nĩ twĩkĩte mehia maritũ mũno Ngai. Mangĩ ma kuona, ma kũigua, ma kũhutia, ma gwĩciria Ngai. Tũgathugundanĩra ũũru tũrĩa na arĩa angĩ gatũrũme ka mũciĩ wa matu-inĩ. Awa ũngĩona tu handũ ngoro-inĩ ciaku, ngoro-inĩ yaku gatũrũme ka mũciĩ wa matu-inĩ. Ĩtĩkĩra tu gũtuohera gatũrũme ka mũciĩ wa matu-inĩ. Nĩ tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku na gũtirĩ Ngai ũngĩ mwĩhokeku tawe. Ngai mwene hinya wothe. Ĩtĩkĩra tu gũtuohera mehia ma bamĩrĩ citũ, ma ciana citũ, ma arĩa tũciaranĩirwo nao, arĩa matũciarĩte gatũrũme ka mũciĩ wa matu-inĩ. Just forgive us Lord. Please we pray mũnene wa nene. Nĩ tondũ nĩ tũĩ Ngai atĩ mehia tu namo mangĩtũma Ngai tweheranio nawe gatũrũme ka mũciĩ wa matu-inĩ. Na tondũ nĩ tũĩ wĩ watha nyingĩ, nĩ tũĩ nĩ watuohera mũnene wa nene. Nĩkĩo nĩ twoka kĩgongona-inĩ gĩaku rũcinĩ rũrũ rwega. Tũgĩgũcokeria ngatho Ngai. Nĩ irathimo nyingĩ ũtũrathimĩte nacio Ngai. Ona gũkorwo twĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. Ũyũ nĩ ũndũ wa magegania mũno na nĩ ũndũ wa kũrahĩrwo mũno gatũrũme ka mũciĩ wa matu-inĩ. Tondũ ti hinya witũ ona ti ũrĩa twĩ mbeca mũno atĩ tũtirĩ oxygen-inĩ ta andũ arĩa angĩ Ngai. Ona gũtũhonokia kuma korona-inĩ gatũrũme ka mũciĩ wa matu-inĩ. This is such a very noble blessing God that we should give thanks for our Father Lord Redeemer God. Amũkĩra ngumo na ũgooci gũtũtũũria muoyo Ngai. Ona gũka tũkahota kũrũgama Ngai. Tũkaigua atĩrĩ handũ haratũtura mĩĩrĩ-inĩ itũ. Nĩ twagũcokeria ngatho gatũrũme ka mũciĩ wa matu-inĩ. Nĩ tondũ na matitherũ nĩ wagĩrĩire gatũrũme ka mũciĩ wa matu-inĩ. Rĩu ningĩ nĩ tũkĩte nyũmba-inĩ yaku Ngai. O mũndũ ena ibataro arehete nyũmba-inĩ yaku Ngai. Na tondũ Ngai ugaga tũke nyũmba-inĩ yaku Ngai. Twambe tũmathie ũthiũ waku. Maũndũ maya mangĩ mothe nĩ ũgũtũhingĩria Ngai. Ithuĩ nĩguo tũkwenda rũcinĩ rũrũ rwega Ngai. Atĩ nĩ tondũ nĩ twoka gũkũmatha Ngai. Nawe mũthamaki mwega. Ũiye ũhanyũke tu.
ũgũcemania na mabataro maitũ mũthamaki mwega nĩ tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku na gũtirĩ Ngai ũngĩ mwĩhokeku tawe ndũgetĩkĩre ũrĩa tũingĩrire mĩrango-inĩ ĩno Ngai tume nyũmba-inĩ yaku ũguo Ngai twahoya kũgaya kĩrathimo nyũmba-inĩ yaku Ngai twahoya Ngai mwene hinya wothe tũkiuma kũndũ gũkũ Ngai tũkorwo tũihũrĩirwo nĩwe mũthamaki mwega we empty our hearts God so that God you may come and fill us again about Father Lord Redeemer God ona kiugo gĩaku gĩgĩũka Ngai gĩũke gĩtonye ngoro-inĩ citũ na njĩra nene mũno Ngai na nĩgetha Ngai gĩkĩre Ngai na gĩke ũrĩa gũkwenda gĩke mũthenya wa nene ndungata ciaku iria cikũhũthĩka mũthenya wa ũmũthĩ twacineana na kũrĩ we Ngai we wĩke tu kũringana na wendi waku tondũ ithuĩ no mwĩrĩ witũ Ngai tũtingĩhota no ĩndĩ tu tweregĩrĩra tu na kumana na kũrĩ we Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ ũhingagia maũndũ mothe mũthamaki mwega na tondũ Ngai ndũriganagĩrwo nĩ andũ aku arĩa me mathibitarĩ Ngai twarie healing yaku tondũ wĩtagwo Jehova Rafa Ngai mwene hinya wothe mũndũ wothe ũkĩte nyũmba yaku mũrwaru atakũigua wega kana oka kuĩte ibataro rĩa mũndũ ũngĩ ĩtĩkĩra gũcemania narĩo Ngai rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ Ngai andũ aku nĩ makwĩhokete na kĩĩrĩgĩrĩro kĩao kĩrĩ kũrĩ we tu na we wiki mũnene wa nene koguo ĩtĩkĩra mũthamaki mwega gũcemania na mabataro mao mũndũ o mũndũ Ngai mwene hinya wothe na nĩgetha Ngai tũthiĩ twĩta witnesses Ngai ya maũndũ manene marĩa wĩkaga gatũrũme ka mũciĩ wa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ gũtũhoya na twetĩkia amen Ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrũ ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we kao gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũ igũrũ tũhe ũmũthĩ citũ cia gũtũigana na ũtwohere mehia maitũ o ta ũrĩa itũhagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen Amen. Etuhorere praise and worship rohe. Mahorere rohe rwega. No kumeta the worship team. We do a presentation, then we'll have the choir. The worship team and all the youths wenye wako. Karibuni. Any other youth in the congregation, you can join us, yes. Toko ina rwimbo ruhuthu rokũgoca Ngai. Ngũgoca Ngai ngoro ĩkenete meciria makwa me matheru tondũ we wiki wagereire Jehova Ngai gũtirĩ tawe Shagai, Gora Kenete, Meshira Makwa, Memaderu, Todue Wiki, Wagerene, Teobagai, Wotiretawe, anywhere no wiki, Wagerene, when no wiki, when a merera, when no wiki, one
Thank you so much kwaya, Ngai amũrathime. Nĩgwa Amen, asanti. Nĩngwĩta Elder Esther nĩguo ahoere ciana. Nawe gweta ũndũ wĩgiĩ ciana nĩ tondũ nĩ tũramenya ciana ci hatĩka-inĩ ya maũndũ marĩa marathiĩra bũrũri-inĩ ũyũ, na nĩ tũkwenda kũhitha ciana ici thĩinĩ wa thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Rekei tũhoe. Twagũtĩĩa mũno Ngai na twakũnenehia nĩ ũndũ wa wega na ũtugi waku. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ hinya na ũhoti wothe nĩ waku, na maũndũ marĩa mothe wĩkaga Ngai witũ wĩkaga ũkĩgocithia namo nĩ tũgũgũtĩĩa mũno. Nĩ wega Ngai witũ twĩ mbere-inĩ yaku no tũgũthiĩ na mbere kũhera mehia maitũ magwĩciria na magwĩka Jesu mũtũra muoyo. Na rĩu Mwathani mwega nĩ tũgũkena nĩ ũndũ wa kanya gako nako watũhe, na nĩgetha tũgũthaitha igũrũ rĩa ciana ici na iria ingĩ imĩciĩ, ona iria ciana ciothe iria ci thĩinĩ wa thĩ ĩno Ngai, nĩ tondũ nĩ ciaku Mwathani na nĩ waciheanire Ngai witũ. Twagũthaitha Saitani ũrĩa warahũkĩte Mwathani wa kũnyarira ciana na gũciĩka maũndũ moru Ngai, ĩtĩkĩra Ngai witũ kũmarũthĩrĩria na ritho rĩaku rĩa tha, na nĩgetha Ngai witũ ciana ici citũ imĩciĩ ona ibarabara-inĩ ona igĩthiĩ thukuru ona mekũu cukuru-inĩ Ngai witũ mũtũra muoyo, wĩtĩkĩra Baba witũ kũmahitha o harĩa thũ ĩtangĩmakinyĩra. Woi Jehova nĩ tuonaga ũrĩa ngũkũ ĩrugitagĩra tũcui twayo. Baba mwega kambararia mathagu na tuo twana tũgaikara mathagu-inĩ Ngai. Kũngĩkorwo nĩ negligence ya ithuĩ aciari Ngai, ĩtĩkĩra Baba witũ mwega gũtũrekera twagũthaitha. Angĩkorwo nĩ kũhang'a tũhang'ĩte mũno tũkariganĩrwo nĩ ũreri wa ciana Ngai, ĩtĩkĩra gũtũiguĩra tha twagũthaitha mũno. Narĩo rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩtĩo na rĩnenehe Ngai. Nĩ tũramenya wega Mwathani nĩ kũrĩ ciana ici ci haha ona ingĩ ci mĩciĩ Baba mwega ona thĩ yothe, atĩ Ngai witũ tũrarũgama kanya-inĩ gaka Ngai tũnyihĩte mũno harĩ we Mwathani, tũgũgũthaitha thiĩ na mbere kũmarĩithia na kũmamenyerera Ngai, ona magĩcoka cukuru Mwathani, ĩtĩkĩra gũkorwo harĩ Mwathani arĩa othe megũtuĩka transferred kũrĩ ciana ici. Ndagũthaitha Ngai witũ tũnyihĩte mũno harĩ we, atĩ Ngai witũ ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ twagũthaitha mũno. Nĩ twagũtĩĩa Ngai na rĩu aya mokire Ngai witũ na nĩgetha macoke mathiĩ kĩrathi marĩithia na kiugo gĩaku Baba mwega makĩrutwo Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũtwĩrĩte tuonererie ciana njĩra ĩrĩa yo. Woi Ngai witũ ũkaigua na makũra matikaimaya Mwathani. We are the witnesses of today, O dear King of Glory, atĩ Baba mwega ũguo nĩ wĩkaga Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ tũrenda kũrathimithia arimũ aitũ Mwathani, wĩra mũnene marutaga Jesu, na tondũ we Mwathani nĩ we mũrathimani. Woi Ngai witũ twagũthaithia na mbere kũmarathima na kũmeka wega. Reke ũndũ ũyũ Mwathani makĩũruta mamenyage nĩ igongona marakũrutĩra Jesu, na no gũthiĩ na mbere na kũmatungatĩra twagũthaitha. Nĩ twacokia ngatho nĩ kanitha ũyũ nĩ ũndũ wa ciana ici
Jehova Ngai kũgĩa na handũ na rĩu twamarelease na kũrĩ we Ngai witũ makĩria magĩthiĩ gũthomithio nĩwe thiĩ na mbere kũingĩra thĩinĩ wa arimũ a Mwathani mamarutio maũndũ marĩa mamagĩrĩire na rĩu ningĩ ona magĩcokia arĩa macokagio cukuru rũciũ agũthiĩ na magũrũ Mwathani agũkuo nĩ mbathi Jehova arĩa angĩ me boarding school Jehova witũ ndũkariganĩrwo nĩo twagũthaitha arĩa me colleges Mwathani Jesu our youth o dear King of Glory twamakunĩkĩria na thakame yaku marothiĩ na mbere kwendwo nĩwe marothiĩ na mbere kũhithwo nĩwe Ngai twaregana na wara wothe wa mũcukani ũrĩa Ngai witũ ahithũkĩire ciana akahithũkĩra yuthi na ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ Ngai ndwĩninũkagia Ngai ndwĩninũkagia Jehova tũrenda gwĩtĩkia tũrũgamĩte mbere-inĩ yaku atĩ nĩ ũkũmaririkana nĩ ũkũmacokanĩrĩria nĩ ũkũmeherania kwĩ ũru wothe nĩ tondũ nĩwe Ngai nĩ ihoya rĩa wĩtĩkio tondũ twahoya twĩtĩkĩtie nĩ watũigua Ngai o wega-inĩ waku na mũrũguo Jesu twahoya na twacokia ngatho amen. Mbarikiwe watoto na walimu pia mbarikiwe ni Mungu. Sasa muende kwa class. Thank you Elder Esther. Na ihinda rĩngĩ tũgwĩta Elder Muigai nĩ ũndũ wa manĩrĩra na kũnyita andũ ũgeni. Mwathani agocwo Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe no tũthiĩte wega Ngai nĩ athiĩte agĩtũrathimaga kuma service ya mbere na rĩu service ya kerĩ na kweli Ngai auma na mũbango wa o mũndũ gũka thĩinĩ wa nyũmba yake mũthenya wa mũthĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Daniel Muigai Jesu nĩ Mwathani nĩ amenyereire nĩ ngũria kana twĩna ageni matũcereire no ũkorwo wĩna ithuĩ mũthĩ ndũrĩ wathoma na ithuĩ rĩngĩ no twende gũkũnyita ũgeni gũkũ gwitũ na harĩ mũrutwo ũcio no arũgame tũmũ acknowledge ndĩrona ta tũtarĩ thĩinĩ wa service ĩno thengiũ mũno nĩ ũguo tũgĩthiĩte na mbere mũthenya wa mũthĩ nĩ tũratongorio service itũ nĩ youth na nĩ matũtwarĩte wega mũno rekei tũmahũrĩre rũhĩ nĩ wega mũno nĩ ũguo tũthiĩte Ngai amũrathime na athiĩ na mbere kũmũkĩrĩrĩria wega wake na irathimo ciake coming Sunday nĩwe ĩngĩ ya tarĩki 1 gĩthomo gĩakorwo gĩtongorio nĩ mũtungatĩri hamwe na elders na nĩ tũgakorwo na gĩathĩ rekei tũmenye ũguo na tũrĩ na gĩathĩ still no gwakorwo andũ arĩa mararĩ na crash program na mũhunjia nĩ magakorwo magĩconfirm mũthenya ũcio na nĩ ũndũ ũcio service ĩgakorwo ĩmwe na tũkambĩrĩria thaa 3 sharp gũthiĩ na thaa 3 koguo tũmenye ũguo atĩ gĩthomo gĩakorwo kĩmwe na nĩ tũgakorwo twĩna gĩathĩ na andũ acio nao nĩ magaconfirmwo nĩ tũrĩ na kĩmenyithia kuma kũrĩ Jama nĩyo PCMF nĩ maratangatha atĩ nĩ gũgakorwo kwĩna commissioning ya new members members erũ gũtonyio kĩama-inĩ nĩ gũgakorwo na category ya YPCMF badges na ties na nĩ tarĩki 26 mweri wa kenda mwaka ũyũ tũrĩ 26th September 2021 koguo tũrorio twĩ register na mũhunjia evangelist Gĩciri kũringana na category ĩrĩa mũndũ arĩ anene rĩtwa rĩake na uwe nĩ wa category ĩrĩkũ nĩgetha tũgĩe na kwĩharĩrĩria na hamwe na ũguo chairman wa PCMF nĩ aracokia ngatho mũno nĩ tondũ ũrĩa tũrarĩ na seminar njega ira ya arũme marokire ona wa PCMF nĩ tũrarĩ na ihinda rĩega mũno rĩa kwaranĩria hamwe na mũtungatĩri na Ngai nĩ aratũrathimire ona kũrĩanĩra hamwe na gũsocialize nĩ kũrarĩ kwega mũno tondũ tũtikĩrĩgĩte gũkorwo twĩna mũcemanio koguo Ngai amũrathime mũno na mahoya ma district marĩa maheanĩtwo mahana ta ũũ Bethlehem nĩ tũgũcemania ũmũthĩ thaa 11 harĩa Bookshine High School tũrĩa twarĩkanĩire tũcemanagie ho na tũige mathaa
nigetha tukohote kana tukachap na maundu macio mangĩ mekuo. Flyover nĩ mũrorio mũcemanie na elder wanyu service yathira harĩ ũguo thutha nĩ arenda gũcemania na inyuĩ. Nĩ tũrĩ na Spring Valley na noyo Jerusalem. Fellowship yanyu ĩgakorwo kiumia gĩkĩ gĩgũka tarĩki 1 thaa 8 kwa Mr. and Mrs. Mutonyi, koguo mũrore hau mũririkane ũguo. Gĩthũngũri East fellowship yao ũmũthĩ ĩkwa Deacon Gakinya thaa 10:30. Nao Kiambu Road nĩ magacemania on Tuesday kwa Jerry Bogo mũthenya ũrĩa macemanagia thaa iria macemanagia Tuesday. Na nĩ megũtigwo also after service otoria first service megũtigĩtwo. Elder nĩ arenda kuonana na inyuĩ, koguo mũtigie hanini nigetha muonane nake. Gĩtothua North na Gĩtothua South fellowship yanyu ũmũthĩ ndĩgũkorwo kuo, no mũcemania kwa Mr. and Mrs. Rofe mũgwatanĩre nao mahũa-inĩ marĩa menamo ũmũthĩ tondũ nĩ marakwĩrĩirwo nĩ mamu wao. Nĩ tũrathiĩ na mbere kũririkanio ũhoro wa harambĩ ĩrĩa ĩ mbere itũ tarĩki 8 mweri wa 8 na andũ a development nĩ maratwĩra tũthiĩ na mbere kwĩharĩria, no ngĩrĩkia nĩ ngũhe Elizabeth na tũndũ ekwenda kũgweta tũiganona twĩgiĩ ũhoro ũcio wa harambĩ ĩyo ona ũrĩa tũthiĩte na mbere kwĩharĩria. PCEA Kamiti Sacco nao nĩ mareta na mũcemanio wa AGM ũrĩa ũgakorwo tarĩki mũico wa mweri ũyũ tarĩki 31 mweri wa 7 9:30 AM. Hena kĩmenyithia kĩu. Rĩu ningĩ nĩ tũra appreciate na kadi haha thaka mũno cia nĩ mũramĩona. Ĩno yumĩte kũrĩ family ya Mr. and Mrs. Mũreithi nĩ ya district ya Bethlehem, na nĩ maracokia ngatho nĩ kũrĩ Bethlehem district na PCEA Member Church nĩ ũndũ wa kũmanyitĩrĩra rĩrĩa marorĩirwo nĩ baba wao, na makauga atĩ Ngai athiĩ na mbere gũtũrathima na gũtũririkanaga maũndũ-inĩ maitũ mothe, atũheage favor yake. Bwana asifiwe. Nĩ tũrĩ na kĩmenyithia he cukuru na kũrĩa Ngewa ĩtagwo Gidori Primary School. Nĩ maratangatha atĩ nĩ maroya ciana grades cia 6 to 7, grade 1 to 5 na kĩrathi gĩa 6 to 7. Nĩ tũrĩ na kĩmenyithia kuma kũrĩ evangelism desk. Marauga atĩ Sunday nĩ egũka nĩ marĩ na training ya discipleship ĩrĩa ĩgakorwo kũrĩa Victory Tattoo Church kuma thaa 8, na kũratuĩka atĩ officials a EVC magakorwo magĩthoma kũu Victory Church, koguo no mũnotie ũguo andũ arĩa a group ya EVC evangelism. Nĩ tũrĩ na kĩmenyithia atĩ Mr. na Mrs. Rope wa Werũ nĩ morĩirwo nĩ mamu wao mathailũ wa Mr. Rope, na mathiko makorwo rũciũ kũndũ gwĩtagwo Gĩbicoi, na nĩ ũndũ wa ũguo nĩ kũrĩ na mahoya mũthenya wa ũmũthĩ thaa 10 kwao mũciĩ marĩa megũtongorio nĩ kĩama kĩa PCMF na Guild, koguo rekei tũnotie ũguo nĩgetha tũthiĩ tũomboreze nao ona arĩa hitũkwo na district tũone kana tũgũkachap nao. Nĩ tũrerwo ũmũthĩ atĩ kwĩna youth mena worship experience kũrĩa Ruiru PCA kuma thaa 8, no maratũririkania ũguo arĩa mangĩhota gũcemania kuo nĩ ũndũ wayo nyitai kĩmenyithia kĩu. Tũreo tũthiĩ na mbere kwĩmenyerera ũhoro ũyũ wa corona tondũ mũrimũ ũcio wĩkuo ndũthirĩte. Nĩ kũrĩ andũ mahana ta mariganĩirwo, no andũ no mararwara mathibitarĩ, nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno nginya makomete, ona amwe no aitũ gatagatĩ-inĩ gaitũ makoretwo unfortunately marĩ arwaru. Rekei tũthiĩ na mbere kũmahoera na mũno tũthiĩ na mbere kwĩmenyerera na gwĩka maũndũ marĩa twĩrĩtwo twĩke nĩgetha twĩgirĩrĩrie ũhoro wa mũrimũ ũcio. Nĩ tũrĩ na apologies ya elders arĩa matarĩ kuo ũmũthĩ, our chairlady Elder Joyce na nĩ Elder Kabiru nake ndarĩ kuo, nĩ aratungata kũrĩa Regis. Kwa Ngai amũrathime ihinda-inĩ nĩ ngwĩta Elizabeth wa Development Committee nĩgetha atwĩre harĩa tũkinyĩte na harĩa tũrorete, na agĩũka kuga ũguo ndĩmũririkanie atĩ members a Development Committee nĩ mũgacemania Sunday
after the service nigetha mugie na ihinda rĩa kubanga ni undu wa tariki icio 8. God bless you. Karibu sana Elizabeth. Thank you Elder Ngai. Mwathani agocwo. Hamaritwa ni ugo mwero Elizabeth Muthoni wa Ngure ndi muhonoku ni nyenjete Kristo na ni ndaigua kwenda gwika wendi wake nigetha tuhote gutwarana. Ndarugama haha on behalf ya Development Committee tugitongorio ni patron witu Elder Joyce Mwaura na chairperson Purity Mutonyi. Ojari undu munini tu wegie development ni tondu undu uyu tureka twi hamwe na andu mekariko mathia makiaraniria. Ndimumenyithia ati ni tukoretwo tugicemania as Development Committee kuri members aria marutirwo district-ini kumu represent na turehoka no murathi mukiaranagiria district-ini na ni tukoretwo tukiheo report njega kuma kuri acio makoragwo makimu represent na njuge ni tuthiete wega. Ngamba gucokeria Ngai ngatho muno ni tondu ni tumuonete kuma hindira twambirie gucemania maundu tuthiete tukibangaga ni turona Ngai ye mwena witu muno ni athiete agiturathimana. Bwana asifiwe. Na kuringana uria twabangire na uria maundu maria twatwirirwo kana mbeca iria twatwirirwo district-ini ni tuonete andu mena wirutiri munene muno na andu no mathiete makirutaga mbeca na tukauga Ngai wa mwathi na mbere na guturathima na gutuhingurira njira ni tondu undu uria kirete thiini wa ngoro citu ni Ngai mwihokeku tondu ni agutuhingiria. Ithuothe tungimwihoka ati ni agutuhe mbeca icio ni agutuhe. Tungiaga gwitikia ati ni agutuhe ndangituhe itiguoi. Koguo ithuothe ni twetikirie ni ndikacha lady ni arugamire ha wa development na gituria ithuothe kana ni tugutwarana rugendo ruru hamwe na ithuothe tukiuga ni tugutwarana na ni ndona no tuthiete wega. Koguo no hakwa no kuuga tu tuthie na mbere kuruta mbeca oria tubangite district-ini citu tuthie tugikiranaga hinya tuthie tukihoyanagira tuthie tugirutaga oria Ngai agutuhotithia na mhindi yo gwakinya tariki 8 of August ni njui muthenya ucio gakorwo ri no hotani munene ni tondu Ngai ni agutuonekanira tondu ithu tutiri aria kuhotwo ithu tuhana Ngai witu. Bwana asifiwe. Koguo reke njuge kuma through committee ni hari mbeca tuthiete tugikirutaga tondu murigo endaga guthie o ukihuthagio na sofa ni turutite 1.330 1,330,000 na turona Ngai agitwikaga. Bwana asifiwe. Na no tuguthie tugicirutaga nie ndi na witikio munene na ni njone nyumwe na witikio munene ati milioni icio 10 twabanganire Ngai ni aguciheana. Tungitikia Ngai ati haria mundu aritwa arute hake Ngai ni akumuhe mbeca icio ni tukuhingia na tariki 8 ni twiritwo kuma district-ini ati ni mwibangite wega ni muguturehera. Koguo reke ituthie tukihoyanagira na tukibangaga muthenya ucio te wakinya ni tukahota kurehe resources citu. Ni turonio mbica ya cukuru kiu nikio kioneki kiria tukoretwo nakio na kioneki giki ni kioneki kingioka gutwika kirathimo kuri ithue na itura ritu ona makiria ya itura ritu na kunene ni tondu cukuru ni turouga ingikinyanira uria twiciritie na uria tuhoete Ngai cukuru no ni gutwika ya kurathima ciana ingi cia ndigwa kana ona andu matarehota rimwe ni tuthiaga ringi gukagia na andu maguthingitha na cukuru no ita haha no iteithie andu micii ringi na thina no kwa ihinda riri ni ithu turugamie cukuru ino kana gaciaro gatihotaga kwikira undu gwaka ni gaitu gagwiciarira na ni hindi turakarera hindi ya karera gakinyeri kariko kari akirathimo tukuhunjia neno cukuru ni undu wa resources iria ciguka through cukuru ino na twike maundu manene ni tondu ona hindi wona ringi bururi ugithie maundu mataguthie wega kindu kia mbere kuragio kanitha iko. Bwana asifiwe. Na beyond na kuhunjia kiugo kia Ngai ni turendo tuhunjie na ciiko citu na hindi ria cukuru teno ingiturehera mbeca ni turihota gwika maundu manene gukira maria twikite. Koguo reke itunyitanire kioneki giki twina kio gia cukuru kirugame na tuhote kuona ithuothe tukorwo twina vision iyo yoria cukuru ungika na miaka iyo yakinya na tondu Ngai ni mwihokeku no agutukinyiria miaka iyo ni tukona maciaro ma cukuru iyo. Koguo reke ituthie na mbere
tukihoyaga Ngai atuhingurire njira nigetha tuhote kuona mbeca icio nigetha cukuru iyo thi uguo turerwo kwina covid twina bata wa irathi nigetha ciana iria roka na nĩ turona ũrĩa Ngai atũbĩthĩte ati hindi ĩrĩa angĩ mararĩra cukuru imwe kũhingwo gitu nĩ gũtherema. Bwana asifiwe. Na nĩ tuonete ũrĩa Ngai atũrathimĩte nginya na ciana gũka cukuru. Koguo rekei tũmenye atĩ Ngai e mbere itũ na ĩno cukuru nĩ ĩgũthiĩ kũnene. Koguo reke nginyie hau ũhoro wa kuga wa cukuru nĩ ũndũ wa mathaa. Njuge atĩ mũthenya wa tarĩki 8 tũbangĩte atĩ korwo andũ no mahote gũthiĩ marutĩte mbeca magĩikagia pay bill-inĩ nĩ tũkahota gũkorwo ona na ũhũthũ wa gũthiĩ mũthenya ũcio na mũtaratara mwega. Tũrauga pay bill ĩno ndĩrĩhagio nĩ cost free kũrĩ mũmemba. Koguo mũtikaigua mwĩna thĩna wa gũikia mbeca cikiei nigetha mũthenya ũcio tu no gũka ũgoka twĩre niĩ nĩ njikĩtie 200,000 niĩ nĩ njikĩtie 35 nĩ njikĩtie iria Ngai agũtũhotithia. Koguo mũthĩ mũgĩikagia atĩ mũthenya ũcio tu nĩ kũrĩ ũndũ tũbangĩte na district focal point nĩ magũmũkinyĩra ũrĩa tũbangĩte mbeca icio ikandĩkwo bahasha-inĩ nigetha atĩ wakorwo we nĩ wĩikĩtie iria wĩikĩtie nĩcio cigoka ithomo haha hĩndĩ ĩyo nigetha tũhote na ithuĩ kũnyita mathabu macio mothe nigetha tuhote kumenya niki twacokanĩrĩria hamwe nigetha ũhoro wa cukuru ũthiĩ na mbere. Koguo mũngĩtũteithĩrĩria hau nĩ tũkũhota noguo tũrerwo ũhoro wa gũkorwo twĩ compliant maũndũ ma covid protocols nĩ tũgũkorwo twahingia. Koguo nĩ nguga tu Ngai wa muoyo atũrathime ithuothe na tũhe wendo ũcio wa kũnyitanĩra na atĩ mũthenya ũcio tũgoka tũhogoce Ngai na indo citũ na ngoro citũ. Koguo Ngai wa muoyo mũrathime mũno. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kũruta iheo na tũgũtongorio nĩ Elder John na David. Elder John. Wathani arogocwo. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩega rĩa kũgoca Mwathani na iheo iria tũkĩte nacio thĩinĩ wa nyũmba yake ci cia kũruta wĩra wa gũtũma ndeto yake njega ĩthereme na ĩkinyĩre andũ aingĩ. Nĩ wega tũkĩharĩrĩrie bahasha citũ icunjĩ cia 10 ona magetha angĩkorwo na magetha rĩu icio ciothe cikĩharĩrĩrio na mũhothi wa ndũire nigetha tũgĩcoka tũgĩcirehe haha mbere. Nĩ ngũhoya tũrũgame na igũrũ nigetha twambe tũkĩhoe. Nĩ tũhoe. Rĩtwa rĩaku Mwathani nĩrĩo tũkũgoca mahinda maya, o rĩtwa rĩu inene rĩu rĩigana tawe. Nĩ wega tondũ rĩtwa rĩu ona no rĩo rĩtũmĩte tũgĩe na kamweke kangĩ kega ga gũka thĩinĩ wa nyũmba ĩno nigetha tũke tũkũgoce ona tũkwambararie nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Nĩ tũgũcokia ngatho Mwathani ona nĩ ũndũ wa indo ici twĩkĩrĩte thĩinĩ wa bahasha, ona ingĩ tũgũikia thĩinĩ wa account tũhũthĩrĩte thimũ citũ nigetha cithiĩ cikarute wĩra waku, nigetha ndũmĩrĩri yaku njega ithereme kũndũ kũnene ona ĩtuĩke kĩrathimo kũrĩ andũ aku. Aya Mwathani ũrehete thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai ona makahota gũtigithania imwe cia indo iria ũmahete, arĩ gĩcunjĩ gĩa 10, arĩ magetha ona mũhothi wa ndũire. Mwathani tũkahoya indo icio Mwathani ũcirathime nigetha ihote kũruta wĩra waku. Mũthamaki mwega, rathima members aya ona kũu marutaga wĩra, kũu marutaga umithio, gũthiĩ na mbere na gũtherema nigetha kumaga indo nyingĩ iria marĩhotaga kũrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku, ona iria ingĩ igateithia community, ona iria ingĩ makahota gwĩteithia thĩinĩ wa family ciao.
rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Ngai, nĩ tondũ nĩ tũgũthiĩ Mwathani ũtũhotithĩtie na tũnyitĩte guoko Ngai, ona ihinda-inĩ rĩrĩ rĩkoretwo rĩ iritũ mũno nĩ ũndũ wa mũrimũ ũrĩa ũkoretwo tũgũmĩire, na ũgatuĩka wa gũka na ũrũrũ mũnene, no nĩ tũgũcokia ngatho Mwathani nĩ tondũ no ũtũhete indo tũngĩrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku. Twakĩrekereria harĩwe ona mũthenya ũcio tũharĩrĩirie mũnene wa mweri 8 nĩgetha ona tũkahota kũrehe indo ingĩ nyingĩ nĩgetha igakorwo ci ũteithio mũnene thĩinĩ wa kanitha rũgongo-inĩ rũrũ, nĩgetha ngumo yaku ĩthiĩ na mbere na kũneneha. Nĩ twakĩrekereria moko-inĩ maku tũrĩ na wĩtĩkio na watũigua thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesũ Mwathani witũ. Rĩu tũkĩrehe indo icio gĩcunjĩ gĩa 10 tũgwĩkĩra haha ithandũkũ-inĩ rĩrĩ, na icio ingĩ nĩ tũgwĩkĩra thĩinĩ wa icio indo ici ciĩ haha mbere. John nĩ ihinda rĩa gũthomerwo mathomo na ithoma ritũ rĩa mbere rĩ kuma ibuku rĩa Thama kamũhari ka 3, Thama 3 kuma kamũhari ka 1 nginya ga 10, Thama 3 kuma kamũhari ka 1 nginya 10, na tũgũthomerwo nĩ Joseph Jehu. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Ithoma ritũ rĩa mbere nĩ kuma ibuku rĩa Thama, Thama 3 kuma kamũhari ka mbere nginya ga 10, nacio namba cia magũrũ-inĩ 67. Ego twĩ hamwe no tũthome hamwe. Na rĩrĩ, Musa nĩ gũkorwo akorirwo akĩrĩithia ndeithia ya mũthoniwe Jethro, mũthĩnjĩri Ngai wa Midiani, nake akĩmĩtwara mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya werũ na wakuo, agĩkinya kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai na kũu Horebu. Nake mũraika wa Jehova akĩmumĩrĩra arĩ rũrĩmbĩ-inĩ rwa mwaki roimaga kĩhinga-inĩ, agĩcũthĩrĩria na atĩrĩ, kĩhinga kĩu nĩ kĩa mwaki, nĩ mwaki kĩrakana na gĩtingĩhĩa. Nake Musa akiuga atĩrĩ, rĩu nĩ ngũkerũra naho nĩgetha nyone kĩũndũ gĩkĩ, menye kĩrĩa gĩkũgiria kĩhinga kĩhĩe. Nake Jehova ona atĩ egũkerũra naho nĩguo one wega-rĩ, we Ngai akĩmwĩta kĩhinga-inĩ kũu thĩinĩ, akiuga atĩrĩ, Musa, Musa. Nake agĩcokia atĩrĩ, nĩ niĩ ũyũ. Akiuga atĩrĩ, menya ũkuhĩrĩirie haha, amba ũrute iratũ ciaku magũrũ, na nĩ gũkorwo hau ũrũngiĩ nĩ handũ hatheru. Ona ningĩ agĩcoka akiuga atĩrĩ, nĩ niĩ Ngai wa thoguo, Ngai wa Ibrahimu, Ngai wa Isaka, Ngai wa Jakubu. Nake Musa akĩhitha ũthiũ tondũ nĩ etigagĩra gũcũthĩrĩria Ngai. Nake Jehova akiuga atĩrĩ, ti-itherũ nĩ nyonete mĩnyamariko ya andũ akwa arĩa marĩ Misiri, na ngaigua kĩrĩro kĩao nĩ ũndũ ũrĩa wa ũkabũrũ akuo, nĩ ũndũ wa akabũrũ akuo, tondũ nĩ njũĩ maruo marĩa marĩ namo, na niĩ niĩ nĩ ngĩikũrũkĩte nĩguo
ndĩmateithũre moko-inĩ ma andũ a Misiri, ndĩmarute bũrũri ũcio, ndĩmahire bũrũri mwega mwarie na bũthi wa iria na ũkĩ, na nĩkuo gũtũirwo nĩ kĩruka kĩrĩa kĩa Kanani na kĩa Hiti na kĩa Amori na kĩa Perezi na kĩa Hivi na kĩa Jefusi. Na rĩrĩ rĩu kĩrĩro gĩa ciana cia Isiraeli nĩ kĩnginyĩire, ona niĩ nĩ nyonete kĩhinyĩrĩrio kũrĩa mahinyĩrĩirio nĩ andũ a Misiri. Tondũ ũcio ũka rĩu ngũtũme kũrĩ Firaũni nĩgetha ũkoimagarie andũ akwa ciana cia Isiraeli ũmarute bũrũri wa Misiri. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩtheru kĩa Ngai. Ithomo ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma Samueli wa mbere kamũhari ga kerĩ kuma 48 nginya 21. Tũgũthomerwo nĩ Samuel Ranja. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ithomo ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma ibuku-inĩ rĩa Samueli wa mbere 2 kuma kamari ga 18 nginya 21. Na nĩngũthoma. No rĩrĩ Samueli nĩ gũtungata atungataga mbere ya Jehova arĩ o mwana mũnyinyi ehotorete ebodi ya gatani. Ona ningĩ nyina nĩ amumagaria gakanju akamũtwaragĩra mwaka o mwaka hĩndĩ ĩrĩa mambatania na mũthuriwe makarute igongona rĩrĩa rĩarutagwo mwaka o mwaka. Nake Eli agĩkĩrathima Elikana na mũtumia wake akiuga atĩrĩ, Jehova arokũhe mbeũ na mũndũ wa nja ũyũ ya gũcoka ithenya rĩa mwanya ũyũ wamũrĩrwo Jehova. Nao magĩkĩinũka kwao mũciĩ. Nake Jehova agĩkĩng'ethera Hana, nake akĩgĩa ihu, agĩgĩciara ihĩ 3 na airĩtu 2. Nake mwana ũcio ti Samueli agĩkũrĩra kũu mbere ya Jehova. Mwathani agocwo. Niĩ ngũthomaga njĩtagwo Samueli Ranja. Amen. Tũgwĩta mũhunjia na rwĩmbo 185 tũrũgame. Together
Reke tuhoe. Ngai mwega ona muigwa tha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twenyihia mĩaraho ĩno Ngai tũgĩgũthaitha ũtuĩke wa gũtwarĩria. Reke kiugo gĩaku Jehova gĩũke thĩinĩ wa ngoro citũ na nĩgetha gĩtuĩke gĩa gũthamaka kuo kĩingĩre matũ-inĩ maitũ Ngai na nĩgetha tũigua mũgambo wako wiki. Roho wa Ngai twagũthaitha ũtuĩke wa gũtwarĩria, gũtũiguithia, gũtũkania, gũtwĩkĩra hinya ona gũtũtungata mũndũ o ũrĩa arabatara through kiugo gĩaku. Ĩkĩra ciugo ciaku rũrĩmĩ-inĩ rwakwa Ngai, ndikarie ũrĩa ndanaria, ũrĩa menyeretwo kana ũrĩa ingĩciria, no ndahoya kwaria o ũrĩa Roho wa Ngai akĩndara. Ndehotha na kũrĩ we Ngai na ndahotha ngoro yothe gĩikaro gĩkĩ na nĩgetha ũtũtungate twĩ hamwe o thĩinĩ wa Kristo Jesu kũhoya na twacokia ngatho. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Mũtikie njoere guoko. Amen. Nĩ wega kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa mahinda maya atũkĩtwa gũtũhe na nĩgetha tũke twethe ũthiũ wake na tũũmathie ihinda rĩrĩ aroneka. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ makaga mũno rĩrĩa kĩrĩkanĩro gĩkuuga atĩ kwĩ twethe Ngai ihinda rĩrĩ aroneka. Kũu nĩ kuuga he mũthenya atageka atĩa? Atageka atĩa? That even the word of God will be rare. Atĩ ũgaethaga mũndũ ũngĩkũhunjĩria na rĩngĩ wakuwa thaa cia kĩhunjio oro ũguo wage. You will desire to hear one word of God to encourage you, but andũ matigakorwo ho, o mũndũ agakorwo akĩgunwo nĩ kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwĩragwo kĩrĩa kĩ ngoro nĩkĩo gĩgeka atĩa? Nĩkĩo gĩgakũguna, nĩkĩo gĩgakũhotanĩra na rĩkorwo twa desire kũigua kiugo kĩa Ngai makĩria nĩgetha ihinda rĩu rĩgakinya mũndũ nĩ akona kĩndũ angĩthagumia kĩndũ gĩ thĩinĩ waku. Bwana Yesu asifiwe. Njĩtagwo Dorcus Waithĩra wa Njoroge na ndĩ mũhonoku. Jesu nĩ mwathani, nĩ akoretwo arĩ mũrĩithi mwega, nĩ akoretwo arĩ gĩkeno na makĩria ũhonokio wakwa. Bwana Yesu asifiwe. Mweri wa mũgwanja ũkoretwo mweri wa revival. Mwathani akĩarĩria andũ ake igũrũ rĩa gũcoka kana gũcokererio nĩ Ngai. O harĩa mũndũ arĩ acokererio nĩ Ngai, magĩe na ihinda rĩa kũgwata na ihinda rĩa kumĩrania ngoro ciao na Mwathani. And every time Ngai arenda gũtũcokeria kana arenda gũcokeria akorwo na gĩtũmi. Either we makĩria we ũkoragwo weheranĩte na Ngai kana ũkoragwo handũ ũrabatara Ngai akuonekanĩre. And I believe when God is restoring you or reviving you, akoragwo na agenda nawe. Mwathani agocwo. Tondũ Ngai atarĩ na wĩra waku aragĩkũ revive kĩ? So koguo when God is transforming us and reviving us, nĩ tondũ ena gĩtũmi harĩ we na igũrũ rĩaku. Na akĩrevive kanitha aramĩrevive tondũ ihinda rĩa gwetha Ngai na kwenda Ngai makĩria nĩrĩo rĩrĩ. Bwana Yesu asifiwe. Kwĩna ũru mũingĩ mũno, kwĩna maũndũ maingĩ mũno magĩteire andũ a Ngai hinya, no arĩa magũtoria nĩ arĩa makwĩhitha thĩinĩ wake, arĩa makũmũmathia na ũthingu, arĩa makwenda Ngai gũkĩra mbere. Na nĩkĩo na Paulo arandĩkaga akauga atĩ ũhonokio witũ rĩu reke ũhane ta makĩria ma ũrĩa warĩ kĩambĩrĩria. Nĩ gũkorwo ũhonokio wa kĩambĩrĩria no tũkuwe kawaida. Ũhonokio wa kawaida kwa gũkorwo wahonokire nĩ kũrwara kana nĩ ũndũ wakorirwo keca roho agĩgũthamakĩra. But the salvation today nĩ ĩrĩa tũrarũa mbara, na unless nĩ ũremenya na nĩ ũretaũkwo kwa gũkorwo nĩ ũrĩhotwo nĩ mbara. Bwana Yesu asifiwe. Koguo Ngai arotũteithia na arotũtungata through kiugo gĩake. Bwana Yesu asifiwe. Harĩa twathomerwo thĩinĩ wa Exodus chapter 3, aingĩ nĩ tũĩ rũgano rũu twambĩrĩirie twĩ Sunday school, rũgano rwa the burning bush. In fact, even in CRE, it's one of the topics, the encounter with Moses, God with Moses. Na rũgano rũrũ nĩ tũkuona Musa aciarirwo Ũyahudi-inĩ no kũrerwo arereirwo Misiri. Na ũngĩrora Musa kũringana na ũrĩa areretwo, one of the questions rĩmwe ndĩyũragia nĩ rĩrĩ, at one time Musa nĩ gũkorwo areretwo na Misiri, athomire Misiri, he was one of the learned people in Egypt. Na koguo rĩrĩa athomire na agĩkũra, maũndũ marĩa mothe ma-indoctrinatetwo thĩinĩ wake nĩ ma Misiri. But mũthenya ũmwe nĩ agũkora mũndũ Mũyahudi akĩhũrwo, agĩkinya kũraga mũndũ ũrĩa wamũhũraga nĩ tondũ nĩ augire, Biblia yuga atĩrĩ aikora ũmwe wao akĩkwo ũru kana akĩhũrwo. And so I always ask myself, no erĩte Musa nĩ Mũyahudi? Because mwana angĩciarwo kũndũ ndawe nĩ wa kũu. So you can imagine the discernment this guy had.
niamenyaga ngai wake no niamenyaga ona korwo ndimutaukitwo muno nijwe ngai wakwa ni ngai wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. And so after kuraga ni athira kiurira kwa mama we Labani agithia gikara kuo akinya kuhikania na agitura weru-ini arithagia mburi na ng'ondu. Ndena gwitikia ni ng'ondu ti mburi. Ng'ondu mburi ticio nyingi muno ni mburi. Bwana Yesu asifiwe. Na hindi ria arithagia ng'ondu cia father in law ni wagire na encounter no na Ngai. Na hindi ria acamanirie na Ngai onire kihinga gikihia. And one of the things twairo kumenya kira giatumire Musa amakio ni kihinga kuhia na gitirathira ni kumenya Ngai iria aturite kana arereitwo nacio Misiri ti Ngai ciari na maundu mamuonire. He believed in other gods. Na nikio ararigwa atiriri niki giki kirathi na mbere haha. Ngai wa ciiko, the God of wonders and miracles, ndari Ngai wa Musa, ucio ari Ngai wa Israeli. Ngai iria Moses areretwo nacio kwari Ngai ya riũa, kwari Ngai ya guciara, kwari Ngai icio ciothe. And so this was a peculiar God before him. Na koguo geria kukinya haria kihinga kiaheaga niendire kumenya kana gutaukwo undu ni uriku. So ona hindi iria Ngai arariria Musa ni aramenya mundu uyu ti mundu wa kawaida, o ti Ngai uria njui ona korwo ndataukitwo Ngai wega. Bwana Yesu asifiwe. No ni amenya Ngai uyu ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe. And we shall recognize that then our chapter 3 ugithoma wega, but I believe it's a sermon for another day, the encounter with Moses and God. But haria twathomerwo ni haria aramwira atiriri ati ni ngugutuma uthie kuri ciana cia Israeli na nigetha utuike wa guthie gucikura. Na akero ni mwathani tia guthongerera haho tondu hari uri ni handu hatharu akirwa ruta iratu. Bwana Yesu asifiwe. But I want us to major in verse 7. Verse 7, Ngai arera Musa atiriri. The Lord said to Moses, I have indeed seen the misery of my people in Egypt. Nama nenyonete menyaririko ya ciana ciakwa ki Israeli mari kuria Egypt. Bwana Yesu asifiwe. I have indeed seen. Ngai ni arera ciana cia ni arera Musa ati no korwo ringi ciana cia Israeli tiwe ni njigua ni nyonete kwa gukorwo marona ta Ngai wao amariganirwo. But I've been walking with them. Ningoretwo ngitwarana nao, ningoretwo ngithii rugendo ruria mathiete hamwe nao, na ninyonete minyamariko iria maragera. Bwana Yesu asifiwe. Mundu urona minyamariko umuthi ri ni kuga akoretwo akimiona kana tiguo. And so God is recognizing that place. Ati no korwo twahota gukorwo twi thina-ini, waga gukorwo he maundu uragerera, waga gukorwo kuma last year but 5 years ago hari maundu koretwo kigerera thini wa muturire waku, no rona Ngai totonaga kana tata gwiciragia, no arauga atiri kuma riria wambiriirie miaka 5 mithiru ni ngoretwo ngiona minyamariko yaku. Bwana Yesu asifiwe. Maitho makwa matiagite kuona mari uragerera, ona korwo ndire ndiracokia nja ya mahoya maku. The confirmation and the affirmation God is giving us ati nionete minyamariko yaku. Bwana Yesu asifiwe. I have indeed. Mudosho, that is a very affirmative word. I have indeed nama ninyonete minyamariko yaku. Mwathani agocwo. In verse 7:2 akauga atiriri, I have heard them crying out because of their slavery. Bwana Yesu asifiwe. Okoboria makoretwo thiini waguo ninyonete kiriro giao iguru ria okoboria maragerera. Umenya ha hena iriro maita meri. Kiriro kia mbere ni gukorwo mararira ni uria mahinyiriirio ni muthamaki na andu ake. Kiriro gia keri ni kuri Ngai wao. Mwathani agocwo. They chose to cry to their God. Ithenya ria kuririra mundu amaigwirire tha, mathurire kuririra Ngai wao. That their God may have taken long to hear their prayers, but marathura kuririra Ngai wao, guthaithana ni undu wa Ngai wao,
tone moi Ngai wao no arĩ maigua. Bwana Yesu asifiwe. I have heard them cry. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrarĩrĩra mũthenya wa mũthĩ kana ũratũma ũrĩre? Nĩ maũndũ marĩkũ tũragerera marĩa maratũma matũma Ngai maikũrũke na nĩgetha matũigue? At one time David nĩ arĩrĩire Ngai agĩthaitha Ngai akĩmwĩra, Lord, may you incline your ears to me. He hĩndĩ wĩraga Mwathani marĩa ũragerera ũkona ta ataraigua, no nĩ ihinda rĩa kwĩra Ngai ũroharũrũkia, ũrotũma, ũrotega matũ maku na nĩgetha maigue kĩrĩro gĩakwa. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ kĩrĩro kĩrĩkũ tũrarĩra ta kanitha? Nĩ kĩrĩkũ tũrarĩra ta bũrũri? Nĩ kĩrĩkũ ũrarĩra nĩ ũndũ wa mũciĩ waku na maũndũ marĩa ũragerera? The Lord is confirming and affirming to each one of us, I have heard your prayers. I have heard your cries. Marĩa ũrarĩrio nĩmo Mwathani nĩekĩte atĩa? Nĩamaiguĩte. Bwana Yesu asifiwe. And when you talk about God, arauga atĩrĩrĩ, the same verse, that I have heard them cry out because of their slave drivers, and I'm concerned about their suffering. Mwathani to kuona onete, Mwathani to kuigua iguĩte, but he is concerned. He is concerned. Ate Mwathani nĩ concerned nĩ maũndũ marĩa ũragerera. Mwathani nĩ ahutĩtio ngoro-inĩ yake. Mwathani nĩ onete akaigua na rĩu nĩ okĩte gũkũririkana because he is concerned. Mwathani agocwo. Kiugo kĩrĩa twathomerwo thĩinĩ wa Samueli wa mbere kamũharika as 1 Samuel chapter 2 verse 18. Gũthoma Gĩthomo verse 18 to 21. Rũnĩ rũgano rwa Samueli ũrĩa atwarirwo kĩgongona-inĩ nĩ mamu wao akĩheanwo nĩ ũndũ wa ũtungata wa nyũmba-inĩ ya Ngai. In verse 18 it says, chapter 2 verse 18, no rĩrĩ Samueli nĩ gũtungata atungataga mbere ya Jehova arĩ o mwana mũnyini ehotorete bodi ya katani. No ningĩ ona ningĩ nyina nĩamũtumagĩra gakanjũ akamũtwaragĩra mwaka o mwaka hĩndĩ ĩrĩa mambatanagia na mũthuriwe makaruta igongona rĩrĩa rĩarutagwo mwaka o mwaka. Nake Eli akĩrathima Elikana na mũtumia wake akiuga atĩrĩrĩ, Jehova arokũhe mbeũ ya mũndũ wanja ũyũ ya gũcoka ithenya rĩa mwana ũyũ wamũrĩire Jehova. Ndĩrenda kwamba kwaria ũhoro wa ithenya. Bwana Yesu asifiwe. God is concerned nĩ ũndũ wa ciana cia Isiraeli nĩ kũmenya ũndũ ũmwe atĩ Isiraeli ona mena mũthamaki mangĩarĩrĩire ithenya rĩa kũhoya mũndũ kana gwetha ũteithio kũrĩ mũndũ, ithenya rĩu methire Ngai wao, mahoyaga Ngai wao. Nake Ana ũmenye mũtumia ũyũ ndarĩ ciana, ona mwana ona ũmwe ndarĩ. Ngai akĩmũhe mwana, arĩkia kũmũhe akĩmwamũrĩra Ngai. Arĩ na mĩaka 3 hau akĩmũtwara hekarũ-inĩ ya Ngai. Na nĩho Eli aramwĩra atĩrĩrĩ, atĩ ithenya rĩa mwana ũyũ, ithenya rĩa kũmenya Ngai waku no ũkamũhe nginya mwana waku wa mũmwe, ithenya rĩa gũtaũkwo Ngai no ũrakũheire indo icio kana arakũhe mwana ũcio, Ngai arotuĩka wa gũkũrathima ithenya rĩu. Bwana Yesu asifiwe. Atĩ Ngai nĩ aroka kũhingia ithenya. He is not just concerned because you are very important, but ithenya rĩrĩa ũkĩrĩtĩire Ngai, it is making him concerned of your cries and your prayers. Bwana Yesu asifiwe. Ithenya-inĩ rĩa Ngai rĩ nĩ igongona rĩrĩkũ wambararĩtie? Isiraeli ona korwo marerirwo kana marĩ ũkombo-inĩ kũndũ kwahoyagwo ngai cia mĩhianano, matiekĩrire ngai cia Misiri kĩoya ithenya rĩa Ngai wao, matũrire mambararĩtie kĩgongona kĩa Ngai. That is why even Moses is being told by God, because of the covenant, igongona kana kĩrĩkanĩro kĩrĩa twagĩire na inyuĩ na ngĩgĩa na Isiraeli nĩkĩo ndĩroka kũmaririkana. You need to make God being concerned of your issues o rĩrĩa ũrĩtua Ngai kĩgongona kĩa thĩinĩ wa mũciĩ waku. Bwana Yesu asifiwe. Ngai ndagũkorwo concerned for the sake of it. God is not being concerned of our situation because we are Christians, but because we have a relationship with him.
ithenya rĩake tũtirekĩrĩte indo citũ, ithenya rĩake tũtiretuĩte Ngai ingĩ tũgacifix hau, but because of his dead neho Ngai aroka kwĩyũrĩrĩria. Bwana Yesu asifiwe. Ithenya rĩa mwana ũcio amũrĩ Jehova, Ngai akĩmarathima. Bwana Yesu asifiwe. Na tũkũmarathima in verse 20 it says, in verse 21, nake akĩmwĩra ithenya rĩu rĩa Jehova, nake nao makiumagara makĩinũka kwa mũciĩ. Verse 21 it says, nake Jehova agĩkĩng'ethera Hana, nake akĩgĩa ihu, agĩciara ihĩĩ ithatũ na airĩtu erĩ. Bwana Yesu asifiwe. Ithenya rĩrĩa rĩa mwana ũmwe ũrĩa amũrire na akĩne Mwathani, God became concerned of her situation. That this lady has raised an altar, has raised a sacrifice. Ithenya rĩrĩa akrieti, Ngai akĩmũng'ethera nĩ ũndũ warĩo. God will become concerned of our situation, harĩa tũrĩneana fully to him in Jesus name. Ithenya rĩu rĩgĩtũma na rĩkĩ-attract the concern of God, akĩng'ethera Hana, akĩmũririkana. Mwathani agocwo. Kũng'etherwo nĩ Ngai. Ingĩkũrora, gũkũrora na gũkũng'ethera nĩ maũndũ maigana? Kana ti merĩ? Nĩ ndĩrakũrora ũrĩa ũrathiĩ, nĩ ndĩrang'ethera ũrĩa maũndũ marĩa ũrĩa ũreka. When I'm looking at you is a different thing na gũkũng'ethera. Gũkũng'ethera nĩ kuga attention yothe ya Ngai ĩkĩdivert kuma marĩ maũndũ mothe akĩrora ũ Hana. Ngai akĩmũng'ethera na ing'ethera rĩa Jehova, God being concerned of her, akĩmwĩka atĩa? Akĩgĩa ihu. Akĩgĩa kĩ? Akĩgĩa kĩ andũ a Mwathani? Akĩgĩa mahu kana akĩgĩa ihu? Ihu rĩrĩ. Akĩciara kĩ? Ihĩĩ ithatũ na tũirĩtu tũigana? Ing'ethera rĩa Jehova, the concern of God, ĩgĩtũma mũtumia warĩ thata akĩgĩa ciana cigana? Maita matano kana rita rĩmwe? Rita rĩmwe. Akĩgĩa ihu, agĩciara twana tũtatũ, tũhĩĩ tũtatũ na tũirĩtu tũigana? Ing'ethera rĩa Jehova, when God is concerned of your situation, ũkũgĩa ihĩĩ ithatũ na tũirĩtu twĩrĩ, andũ marecirĩtie nĩ waneana mwana ũmwe. Bwana Yesu asifiwe. But o harĩa tũrĩ create ithenya rĩu, noho Ngai arĩũka kũrĩihũria. O harĩa tũkũheana mweri 8 tũcreate ithenya rĩa kũheana indo citũ, noho Ngai arĩona hagũka gwĩturũrĩra. Bwana Yesu asifiwe. The place of feeling back. No mũhaka tũgĩe na ihinda rĩa kwĩra Mwathani, Jehova ndaneana kĩrĩa ndĩ nakĩo, ithenya rĩrĩ Jehova tuĩka wa kũndirikana. And God was concerned. Bwana Yesu asifiwe. And after he was concerned, in verse 8 it says, and so I have come down to rescue them from the hands of the Egyptians. Bwana Yesu asifiwe. Toka aroka kũmakũra. Mwathani to gũkũng'ethera arakũng'ethera, no aroka gũkũng'ethera atũme ũciare. Araikũrũka tondũ nĩ concerned nĩ marĩa ũragerera, na to gũikũrũka tu, aroka gũkũra mũthuri waku, aroka gũkũra ciana ciaku, aroka gũkũririkana harĩa ũhatĩte, because he is concerned and he has come down. Bwana Yesu asifiwe. God will come down on your situation. Ngai nĩ agũcerera ũndũ ũcio ũroneka wĩ magigi maitho-inĩ maku. Nĩ aroka gũkũririkana iririkana rĩtangĩririkanwo nĩ mũndũ ũngĩ, because the agenda of God is not about others, it's about you. We nĩwe arang'ethera. Ona ndang'etheire andũ arĩa angĩ. Ona Eli kana arĩ o mũthuri tiwe werirwo ang'etherwo, no ang'etheirwo nĩ Hana. Akĩinde mwĩre ũguũrio wa kũhe mwana Ngai ndwarĩ wa mũthuri, warĩ wao. No athire kwĩhĩta mbere ya kĩgongona eti Hana. Ũguũrio ti wa andũ othe. Ũguũrio wa kũheana mwana warĩ nĩ Hana waguũrĩirio akĩheana. Ngai agĩũka kũmang'ethera ang'etheire ũrĩa wagĩire na ũguũrio. Ũrĩa ũrĩmenya Ngai wake no, nowe Ngai arĩguũrĩria. Bwana Yesu asifiwe. And that is why God is araririkana Hana, tondũ covenant was between him and Anna. And covenant
Birthday ya kuririkano, it's not about your family, it's you. And out of you, Ngai nĩ akũririkana na family yaku. Tondũ ciana ciaihũra nyũmba ithano rĩ cietanirio na mũthuri ũrĩkũ? O wake. Waririkanwo mũciĩ waku no ũririkanwo. And the best thing tũkĩrĩkĩrĩria harĩ inyanya ĩrauga atĩrĩrĩ, and to bring them out in the land of, into a good land, spacious, a land flowing with milk and honey, the home of Aitariria, Canaanites, Hittites, Amorites, Perizzites, Ashothe. Ate Ngai ndara kuona wĩthĩna-inĩ, ndaraigua kĩrĩro gĩaku. He's not just concerned, and he's not just coming down for nothing. He's bringing restoration. Kũrĩa maheirwo gũtiarĩ kwao. Kũrĩa maheirwo nĩ kũrerwo, it was not the houses for, it was homes. Ĩno yarĩ mĩciĩ ya andũ aya, nĩ andũ maikarĩte na magakindĩria, nĩ andũ maikarĩte na makagĩa family ciao. But God is displacing them to bring rest to his own. Na rĩmwe Ngai nĩ arĩkinya handũ kweheria andũ nĩ ũndũ wa kũkindĩrie. Harĩ andũ marehatwo mũtũrĩre-inĩ witũ matunyũkithio na mĩciĩ yao na maũndũ mao nĩ ũndũ wa arĩa marĩ a Ngai. Bwana Yesu asifiwe. They were given homes, and not just home, ihinda rĩa kũrĩa na kũnyua iria, ũkĩ na indo iria njega mangĩonire. Bwana Yesu asifiwe. Ngai aroteithia ngoro citũ kũmwĩhoka, na nĩgetha rĩrĩa akorwo concerned na ikũrũka gũka gũtũcerera, ndagũtũgeithia o maũndũ oro ũguo, but nĩ agũtũhe kĩhurũko. Andũ aya marererwo kĩhurũko me ũkombo-inĩ, andũ aya marererwo kĩhurũko marĩ o thĩna-inĩ. Ona ithuĩ tũtirererwo kĩhurũko tũkinyĩte mũico, tũrererwo kĩhurũko tũrĩ o thĩna-inĩ ũrĩa tũrĩ. Tũrererwo kũng'etherwo nĩ Jehova tũrĩ o thata-inĩ witũ. Tũrererwo gũkĩrwo nĩ Ngai na njĩra ya magegania o wagi-inĩ witũ. But the best thing we need to recognize nĩ atĩ Mwathani oka kinya arĩa ma-occupyĩte irathimo-inĩ citũ nĩ kweherio marĩka atĩa? We don't need to struggle. We need to know who our God is. Arĩa moĩ Ngai wao no marĩũmbũkaga igũrũ ta kĩ? Ta nderi. In our own weariness, in our own frustrations, as long as we know who our God is, Ngai witũ nĩ aroka gũthikĩrĩria kĩrĩro gitũ, nĩ aroka gũtwĩrorera na gũtuona. Ngai witũ nĩ aroka gũcurukĩra agenda citũ, and above all nĩ aratũhe kĩhurũko. Bwana Yesu asifiwe. Ngai wamwe aromwĩka wega na makĩria aromũng'ethera, arotũma ũthiũ wake ũtũre igũrũ rĩa ũmwe witũ, ang'ethere family citũ, tondũ harĩa tũrĩng'etherwo nĩ Ngai no tũrĩciara, na tũgũciara nĩ maita na maita. Rekei tũrũgame. Nĩngwenda kwaranĩria nawe, nĩngwenda kwaranĩria nawe, nĩngwenda kwaranĩria nawe, ngoro yakwa ĩhone. Tũgĩũke Jesũ, tũgĩũke Jesũ, tũgĩũke Jesũ, tũgĩũke, ngoro yakwa ĩhone. Just take 1 minute and tell God, Mwathani orotuma maitho maku mandore. In whatever I'm going through, let your eyes see me, O God. Ndukareke maitho maku Mwathani mage kuigua kĩrĩro gĩakwa. May your ears, Lord, listen to my cries. Iva igũrũ rĩa family yako, igũrũ rĩa mwĩrĩ wakwa Mwathani, kwa gũkorwo nĩ mũrwaru. Just tell God, Mwathani ũgĩcerera arĩa arwaru, ndahoya maitho maku manyone. Ũkĩigua kĩrĩro na mahoya mao Mwathani, ndahoya ũtuĩke wa kũthikĩrĩria. Listen to my cries, O dear Master. May, O dear Lord, my concern be your concern. Ĩra Mwathani concern ya mũciĩ wakwa Ngai ĩrotuĩka concern yaku. Concern igũrũ rĩa biacara yakwa ũrĩa ĩrathiĩ. May it
it be your concern, Jehovah. Concern yashia na mwathani. Ogesherana no keririkana ciana ike. May my children be your concern. My husband, oh dear Lord, anotweka concern yaku mwathani. That when you become concerned of the affairs of your people, rekadweke omwe wao gai. Atika jina la Yesu Kristo. That as you come down, Lord, odirikana na nyumba yako, odirikana na kanitha wako gai, ririkana forori wito. Let it be that it's one of your concern, Jehovah. That as you come down and bring rest, reke forori wito gai okorowe moko ine mako. May you be concerned with the affairs of the church. Okiririkana kanitha wakerigereria gai. Mwathani reke kanitha oyo Jehovah otweke concern yaku mwathani. Toheke uroko kia ngoro na meciria aria arwaru gai. Your word tells us, oh dear Lord, you are born our diseases, Abba Father, and you took all our ailments, oh dear Lord. Mwathani marotweka concern yaku. Aria mewodi marashaya, mwathani marotweka concern yaku. Aria memeshie marashaya, gai wako marotweka concern yaku. Na nigetha maririkane no matungata thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Kuria ngoro ciuritwo ni hinya Ngai, ngoro icirotweka concern yaku Ngai. Na nigetha wikoroke ucamanie na ngoro cia andu aku Ngai. Encourage us, oh dear Lord. Build us again, Abba Father. Restore us, oh God, to a place of peace and calm and a place of rest. Katika jina la Yesu Kristo. Twahoya kung'etherwo niwe Ngai. Nikumenya ing'ethera riaku Jehova niriciaraga mahatha mwathani. Ing'ethera riaku Ngai niritutharaga githima mwathani. Ing'ethera riaku Jesu nirehaga uhonio na thayo ona gikinderio mwathani. Ing'ethera riaku Jesu nirirehaga kutherio na kwamũrwo Jehova katika jina la Yesu Kristo. Twagutea roho wa Ngai na twahoya thi na mbere gutwarĩria, gũtũiguithia na gũtũtara na gũtũruta, na nigetha tuthio na njĩra iria ingĩgocithia mwathani witũ. Tũrathime ta kanitha, tũrathime ta family. Reke wega waku twarane hamwe na ithuĩ. Twahoya twĩtĩkĩtie Ngai nĩ gũtwĩka wega na nĩ gũtũtũria wega-inĩ waku o thĩinĩ wa Kristo Jesu. Kũhoya na tũcokia ngatho. Ngai wa moya mũrathime na mwĩke wega. Amen. Mwathani agocwo. Let's just take another opportunity and appreciate her with a mighty clap. Ngai arokũrathima Madam Dorcus, akũiyũrĩrie na irathimo nyingĩ, and may his favor and his blessings always be with you. Nitoka mwisho wa gĩthomo gitu. Nĩ ngũtongoragia njĩtagwo Karo wa Gĩthara na ndĩ mũhonoku. Tũkũrũgama tuge kĩrathimo. Naguo wega Mwathani tu Jesu Kristo. Ngai aromũrathima na mũgĩe na wiki njega. Tũgũtwara Bible back the vestry na rwĩmbo ũtheri wa karĩma-inĩ. Tũrũgame.